Nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra maithena andũ arĩa marĩ na mawathe, na ũmũthĩ kanitha-inĩ wa PCEA Kariobangi South Parish nĩ manyitĩte andũ arĩa marĩ na mawathe na njĩra ya mwanya gũtigĩrĩra onao nĩ makuruhanio gũtabania igongona rĩa ũmũthĩ rĩa mahoya. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ agĩikia rĩtana kũrĩ Akenya kwaga gũthutũkania arĩa marĩ na wathe, akiuga magĩrĩirwo nĩ kũhĩmbĩrio na kuonio wendo. It is provided in our law that 5% of the job opportunities we have, we should provide to people with disabilities, persons with disability. So even because of many of us are employers, we employ people at our homes. Let us provide job opportunities to people who have disability, or people or persons with disability. We need house helps. We need people to work in our compounds. We call people to come and wash our clothes. Even people who are deaf can do that work. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, andũ arĩa marĩ na wathe wa kuona ona kũigua nĩ mathomithĩtio kwĩgita na mogwati. Kanitha ũyũ ũkiuga nĩ ũhĩmbĩirie ithenya rĩa andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua. Worship here. Our motto is you and I together to heaven. And we must know that you and I also includes PWDs, persons with disability. We don't have to leave them behind. It is you and I together to heaven. So when we are having worship as a church service like here, like now we are having, the one we are having now, and we have somebody who is deaf behind there, we must be mindful, can that deaf person be able to hear what we are saying? Gũkĩrĩ o ũguo, thirikari nĩ yorĩtio ĩgacĩrithie motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ marĩ na wathe, kuona kaingĩ na kaingĩ nĩ matangĩkaga mangĩkamũkĩra motungata maya. Ile niko nayo ni kuhimiza wamama ambao tunapata watoto sahihi. Msipuuze mnapoambiwa watoto wenu wanafaa kuwa kudungwa sindano, ama mnafaa kuwapea polio ama kitu kama hiyo. Juu ni vizuri, unaweza fanya kupuuza hiyo siku moja ama mbili. Itafanya mtoto wako awe na ulemavu wa maisha. Na wewe mwenyewe pia unajua mtoto ukiwa na ulemavu pia wewe ni kama uko na ulemavu, juu maana uwezi muacha. Wakati Mungu aliniumba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjĩra wa Mũngai.